aga nenda-ini cia ukinyaniria kuringana na riboti imwe iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ya Kasarani ni mundu umwe atariirie uria aguciriirio kuri motungata maya ni atumia eri nenda-ini cia ukinyaniria na kinya kuria motungata maya maheanagwo andu aya makimurutira tuhiu na kana makimurutira tuhiu na kumuhithuriria ni arume kuria acokire gutunywo ciringi 280. Tugithii na mbere ni ati onjoria thoko-ini ya Gatukuyu gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu riu mari na undu wa gukenerera thutha wa thirikari kwambiriria waki wa thoko iria imatuirie na maithori kwa ihinda iraya kana kwa ihinda ria miaka na miaka. Thoko ino ituraga ihuthikaga gwika uteti itanyitwo kurika ihinda-ini ria mieri 3 yukite. Muthia kuri na mwihoko wa onjoria thoko-ini ya Gatukuyu kwa guthie hathara iria makoretwo magithie kumana na guthuka kwa indo ciao hindi ya mbura na rio inene. Waki wa thoko ino ni thirikari nene utumurite gikeno na kwarahura mwihoko, onjoria makiuga thabari ya kwenderia minyoro-ini riu ni gukinya muthia. Ni twakeirwo wega na ni tugukena tukigira thoko njeru ni tondu tuturite twi mbura-ini turirwo matuko maraihu muno nginya ria ndagire kana akwa ka mwiso na nduke na miaka 27 njuragirwo thoko ino no riu ndigucoka kurirwo turi na aria twendagia nao. Tukenetio muno ni waki na maendeleo maria tureheirwo ni kururia, koguo ni turahoya haria kururia kinyite na hau maendeleo makinyite matigakwamire ho. Thoko ino ni ria irakwo na muigana wa kimanjika gia ciringi milioni 57 itanyitwo kurika ihinda-ini ria mieri 3 na ino ni imwe ya thoko kihiriria thirikari iraka mwena uyu hamwe na ingi ri gakoene ria Kamwangi. Ni atuhete thoko ya Kamwangi ya 380 million ya gorofa igiri na njugi ati umuthi kwambia gwikira rami kwa Kamwangi town ni kwambiriria ni ho nyuma thaa ici na andu ni makenete muno makiria na rucini ria wa Gatukuyu market agirirwo ni gukorwo akiingira thutha wa mieri 3 oguo September ni twairwo gukorwo tukiingira na turikitie nginya guku nja no riu thaa ici haria tukinyite tondu tutirekira slab ingi riu no kugita mweri umwe mieri 2 tukorwo twarikia wa gatathu ni finishing. Ni thoko irikanite tuiretu magirwo ni ateti kwimathira ngumo hindi ya githurano indi riu ni utheri muoneku no njoria maya guthirwo ni mitangiko ya ihinda iraya. Turari na gukua ngoro na tukona ta tutiganeirio tandu a Gatundu North no riu kuringana na effort iria mheshimiwa witu itagwo kururia amikite ni turona koguo na meciria maitu uria marari ni magarurukite na magati siasa no ni wira uri uraruteka. Ithu bata ni maendeleo tunene tukinyukitie na tuone ni tuthiete mbere tutie gucoka na tuga tondu no tugenda gukorwo twi mbere muno gukira andu arĩa tukorwo na ithu tukorwo na ithu number 1 ni tondu ni ithu tukwenda wonjoria itu nigetha ukoragwo wi number 1 nigetha customer cioka cigakora twi handu hega na igakenaga itekurirwo. Hindi ya guthurima waki wa thoko ino mubunge wa guku Njoroge kururi ugite atongoria mabatie gwikirirwo kinyaniru wa tafaria cia kuguna muingi andu hoteti wa bara inyanya waki-ini wa tafaria itiganite. Gutire mundu tangiaka thoko county government na ni former MCA wa Ruiru no njugi ati na ndari committee ni ya trade ni ri ministry ya trade na niyo yakaga thoko ne karugamirira thoko no nayo thirikari nene ni ri ministry ya housing na infrastructure na infrastructure ni thoko ici
Uguo riu kiria county yukagira thoko yakwo county mwe mathi na mbere kurihia na guthambia na kumirora tondu nicio thirikari cia matura no wa uhoro wa gwaka na kurehe mbia no irehwo ni thirikari nini kana irehwo ni thirikari nene. Kuma itura-inĩ rĩa Gatukuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mareganĩte na ikinya rĩa thirikari kwendekithia arĩmi mamũkagĩre marĩhi mao na njĩra ya thimũ, makiuga ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra waya kũnina thothaitĩ cia arĩmi na ũguo rĩgũkorwo rĩrĩ igũtha rĩnene kũrĩ arĩmi anini. Mateta maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi othe a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu na minista wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Ambesa Oparanya kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi, na riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia. Nĩ arĩmi a kahũa kuma icigo mũgwanja guothe Kiambu kũrĩa kũrĩmagwo kahũa kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi hĩndĩ ya mũcemanio na minista wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya. Nĩ ihinda rĩa mũcemanio ũcio ũrĩa ũkũrehete hamwe anyiti itemi othe sekta-inĩ ya kahũa arĩ hamwe na New KPCU, arĩmi na amwe a mbunge kuma icigo iria ikũragia kahũa makĩarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Kana serikali itusaidie na mbolea ili tuone mazao ya kahawa yetu. 78 tulikuwa na kahawa mingi sana. Hiyo tu kahawa ilikuwa inazalishwa na inakuwa na mazao mzuri kwa sababu kulikuwa na pesa mingi, kwa sababu serikali ilikuwa inatuletea hata hayo fertilizer na madawa yote kwa factory. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu magĩteti ndekithia marĩho na njĩra ya thimũ gũkũ makĩũria thirikari gwĩciria kerĩ. Ile main kabisa tumeona pande yetu kama wakulima na wasimamishi wa hizo factory na societies, ya kwanza ni hiyo yenye amesema ya kulipa pesa in terms of dollars direct to the farmers account. Hiyo kwa maoni zetu wakubwa wakulima tumeona itaua cooperative, itaua society za kahawa. Mĩario yao ĩgĩkĩrwo hinya nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa onake ũgwĩkinyĩtie. So please don't kill our farmers, don't kill our societies, don't kill our factory. Pay us with accountability. Pesa tupate kwa M-Pesa ni ukweli, lakini itoke kwa ile bank tuna deal nayo na tuko na relationship nayo. Wakulima Ihinda-inĩ rĩu ningĩ wa Mũcomba nĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya mũrigo mũnene wa mathirĩ marĩa magũmĩire arĩmi a kahũa Kiambu. Minister of Treasury and Planning, Economic Planning cannot speak a regulation concerning our money. Sisi wakulima wa kahawa bila kukuita kwa mkutano kama huu atuombe nini? Ruhusa inaitwa public participation. Je, wakulima wa Kiambu muliitwa kuomba ruhusa? Mwena-inĩ wake minista Oparanya akĩranĩra wĩrutĩri mũnene wa thirikari kwarahũra kahũa kũrĩa augĩte mũbango wĩho wa kweheria mathirĩ ma ciringi bilioni 6.8. Kabla mwaka huu uishe, rais mwenyewe ako committed kulipa hiyo madeni ya 6.8 bilioni. Oho ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ mwaka ũyũ thirikari ĩkũgereria bataraitha ya raithi thothaitĩ-inĩ cia arĩmi a kahũa nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi acio nĩ magunĩka hatarĩ gũcererwo. Mambo ya fertilizer tumekubali na rais mwenyewe ameamuru fertilizer iende kwa factory. Ameamuru factory iende kwa factory. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩhanĩka o rĩrĩ arĩmi aingĩ a kahũa makoretwo mamũkĩrĩte marĩhi mega, ũndũ ũrĩa wa Mũcomba agathĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Neo ya Kĩnuthia nĩyo yatũtirihĩra ihinda rĩrĩ rĩa mohoro macio nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mohoro ma mathako marĩa tũgũkũnengereria thutha wa gũikĩria oro hanini.
Kenya's trusted newspaper is making